Nehemia gũtarĩria. Ibuku rĩa Nehemia rĩahota kũgayanio icunjĩ inya ta ũũ. Kĩmwe, Nehemia gũcoka Jerusalemu atũmĩtwo nĩ mũthamaki wa Perisia agathe bũrũri wa Juda. 2, gwakwo rĩngĩ gwa thingo cia Jerusalemu. 3, Ezira gũthoma watho wa Ngai na kinyi na andũ kumbũra mehia mao. 4, mawĩra marĩa mangĩ ma bata Nehemia arutire ta barũthi wa Juda. Ũndũ ũrĩa wa bata wonanĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ rũgano rwa ũrĩa Nehemia we mwene atũrire ehokete Ngai na ũrĩa ahoyaga Ngai kaingĩ. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ Nehemia gũcoka Jerusalemu 1-2, 20. Thingo cia Jerusalemu gwakwo rĩngĩ 3, 1-7, 73. Watho wa Ngai gũthomwo na kwerũhia gwa kĩrĩkanĩro 8, 1-10, 39. Maũndũ mangĩ ma bata marĩa Nehemia ekire 11, 1-13, 31. Nehemia 1. Maya nĩmo maũndũ marĩa Nehemia mũrũ wa Hekalia ekire. Nehemia gũcaĩra Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kisilevu mwaka wa 20 wa hĩndĩ ĩrĩa Aritashashita arĩ mũthamaki wa Perisia, niĩ Nehemia ndaikaire o kũu Susa, mũciĩ ũrĩa mũnene. Hĩndĩ ĩyo Hanani, ũmwe wa ariũ a baba agĩũka mena andũ moimĩte Juda, makinya ngĩmahoya ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu, ona wa Ayahudi arĩa matigarĩte arĩa angĩ matahwo magĩtwarwo Babilonia. Nao makĩnjĩra atĩ Ayahudi arĩa matigarĩte kũu bũrũri-inĩ marĩ na mathĩna maingĩ mũno na atĩ nĩ maconoragwo mũno. Ningĩ makĩnjĩra atĩ rũthingo rwa Jerusalemu rwatũraga rũrĩ rũmomoku, ona cio ihingo itiathondeketwo rĩngĩ kuma ciahĩa. Na rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩikara thĩ ngĩrĩra mũno, ngĩgĩikara ndĩthikĩire mĩthenya mĩingĩ na ndĩhingĩte kũrĩa irio, ngĩhoya Ngai ngiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa igũrũ, we wĩ mũnene na nĩtũgũtĩĩte. We Mwathani nĩ ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku kũrĩ arĩa makwendete na arĩa mahingagia ũrĩa wathanĩte. Ndagũthaitha Mwathani, ũndore ũigue mahoya makwa maya ndĩrahoya ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa ndungata ciaku o andũ aku a Isiraeli. Nĩndĩroimbũra atĩ ithuĩ andũ a Isiraeli nĩtwĩhĩtie, ti-itherũ niĩ na maithe maitũ nĩtwĩhĩtie, nĩtũgwĩkĩte maũndũ moru mũno na tũtiĩkĩte ũrĩa watwathire. Nĩtwagĩte kũhingia mawatho maku marĩa waheire Musa ndungata yaku. Ririkana ũrĩa wothe werire Musa ndungata ĩyo yaku rĩrĩa wamwĩrire atĩrĩ, andũ aya a Isiraeli mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩngamũhurunja ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ. No rĩrĩ, mũngĩkanjokerera na mwĩkage ũrĩa wothe ndĩmwathĩte, hĩndĩ ĩyo nĩngamũcokia handũ harĩa thurĩte ha kũhoyagĩrwo, ona angĩkorwo mũgakorwo mũhurunjĩtwo ituri ciothe cia thĩ. Na rĩu Mwathani, andũ acio nĩ ndungata ciaku ona andũ aku, nĩwe wamahonokirie na ũhoti waku mũnene ona hinya waku. Rĩu thikĩrĩria mahoya makwa ona mahoya ma ndungata ciaku ciothe iria ciendete gũkũhe gĩtĩĩo. Ndeithia hotane ũmũthĩ na ũtũme mũthamaki anjiguĩre tha. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua. Nehemia wa 2. Nehemia gũthiĩ Jerusalemu. Na rĩrĩ, thutha wa mĩeri 4, hĩndĩ ĩmwe mũthamaki Aritashashita arĩ metha-inĩ akĩrĩa, ngĩoya ndibei ngĩmũtwarĩra. Na rĩrĩ, mũthamaki ndakoretwo wonete ndĩ na kĩeha ta ũguo mbere ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩ, kaĩ wĩna kĩeha ũguo nĩkĩ, Nehemia? Na tondũ ndũkĩrĩ mũrwaru-rĩ, no mũhaka gũkorwo kwĩna ũndũ ũragũthĩnia. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmaka mũno, ngĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, ũrotũũra tene na tene. Kaĩ ingĩkĩaga kũigua kĩeha nĩkĩ, kuona atĩ itũũra o kũndũ kũrĩa mbĩrĩra cia baba irĩ nĩ gũkiru ihoru, onacio ihingo ciarĩo nĩcianangĩtwo nĩ mwaki. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda? Hĩndĩ oro ĩyo ngĩkĩhoya Ngai wa igũrũ, ngĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, we mwathi wakwa mũthamaki, ngũgũthaitha angĩkorwo nĩ kuona kwagĩrĩire ũnjĩtĩkĩrie thiĩ bũrũri-inĩ wa Juda, ona itũũra-inĩ kũrĩa mbĩrĩra cia baba irĩ, nĩguo ngarĩake rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki aikaire hamwe na mũtumia wake akĩnjĩtĩkĩria thiĩ, nake akĩnjũria ngũthiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa na ngacoka rĩ, na niĩ ngĩmwĩra rĩrĩa ngacoka. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmũthaitha ahe marũa ma gũtwarĩra barũthi arĩa marĩ mwena wa ithũĩro wa rũĩ rwa Farati, nĩguo manjĩtĩkĩrie kũhĩtũkĩre bũrũri-inĩ wao ngĩthiĩ Juda. Ona ningĩ ngĩũria aheo marũa ma gũtwarĩra Asafu
ũrĩa wamenyagĩrĩra mũtitũ wa mũthamaki. Marũa macio marĩ ma kũmũũria ahe mĩtĩ ya gwaka ihingo cia nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na hinya ya kũgitĩra hekarũ, ona ningĩ ahe mĩtĩ ya gwaka rũthingo rwa itũũra rĩu, ona nyũmba yakwa ya gũikara. Nake mũthamaki akĩhe kĩrĩa gĩothe ndendaga, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe na niĩ. Nake mũthamaki akĩhe anene amwe a thigari, ona thigari imwe cia mbarathi, nĩguo matwarane na niĩ. Ngĩkiumagara ngĩthiĩ na mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Ndakinya kuo ngĩhe barũthi marũa marĩa ndahetwo nĩ mũthamaki. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati wa kuuma itũũra rĩa Bethi-Horoni na Tobia mũtongoria woimĩte rũgongo rwa Amoni maiguire atĩ kwĩna mũndũ okĩte gũcaria njĩra ya kũguna andũ a Isiraeli, makĩrakara mũno. Tondũ ũcio ngĩgĩthiĩ Jerusalemu na ngĩikara kũu mĩthenya ĩtatũ, itekwĩra mũndũ ũrĩa Mwathani anguũrĩirie gwaka Jerusalemu. Ngĩcoka ngĩũkĩra ũtukũ gatagatĩ, na ngĩoya andũ amwe matarĩ aingĩ, tũkiuma nja. Tũtiarĩ na nyamũ ĩgĩtiga ndigiri ĩyo ndahaicĩte. Kũrĩ o ũtukũ ũguo ngiumĩra kĩhingo gĩa gĩtuamba kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa ithũĩro, ngĩerekera na mwena wa kĩanda, thiĩrĩire gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩthima kĩa Ndamathia, ngĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũbara ndabaraga thingo cia Jerusalemu iria ciathũkĩte na mĩrango ĩrĩa yahĩte nĩ mwaki. Ningĩ ngĩthiĩ ndorete na mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu, ngĩkĩambata na rũgongo o nginya kĩhingo-inĩ gĩa gĩthima na karia-inĩ ka mũthamaki. No rĩrĩ, hatiarĩ handũ ha kũhĩtũkĩria ndigiri ĩrĩa yanguĩte. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩambata kũrĩ o ũtukũ ũguo, ngĩbaraga rũthingo rwa mwena wa gĩtuamba gĩa Kidironi. Thutha wa ũguo ngĩhũndũka na njĩra ĩrĩa ndokĩire, ngĩtonyera kĩhingo-inĩ gĩa gĩtuamba ngĩcoka itũũra-inĩ. Nao atongoria akuo matigana kũmenya kũrĩa ndathiĩte ona ũrĩa ndekĩte. Nginyagia hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ndamenyithĩtie Ayahudi, athĩnjĩri Ngai, anene, atongoria, ona kana mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩateithĩrĩirie wĩra-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩyo ngĩmera atĩrĩ, tabarai muone ũndũ ũyũ twĩnaguo ũrĩa wĩ mũũru. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩ maganjo matheri, na ihingo ciarĩo icinĩtwo na mwaki. Ũkĩrai twake rũthingo rũrũ rwa Jerusalemu rĩngĩ, nĩgetha tũtikanacoke kũnyararwo. Ngĩcoka ngĩmamenyithia ũrĩa Ngai andeithĩtie, ona ũrĩa mũthamaki anjĩrĩte. Nao makĩnjokeria atĩrĩ, nĩtũgĩũkĩrei twambĩrĩrie kũrĩaka rĩngĩ. Tondũ ũcio magĩkĩharĩria kwambĩrĩria wĩra ũcio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati, Tobia na Mũarabu wetagwo Geshemu maiguire ũrĩa tweharĩirie gwĩka, magĩtũthekerera makiuga atĩrĩ, ũndũ ũyũ mũrenda gwĩka nĩ ũrĩkũ? Kaĩ mũrenda gũũkĩrĩra mũthamaki? Na niĩ ngĩmacokeria ngĩmera atĩrĩ, Ngai wa igũrũ nĩwe ũgũtũhe ũhotani. Ithuĩ-rĩ, tũrĩ ndungata ciake na nĩ tũkwambĩrĩria gwaka. No rĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ aho ũndũ-inĩ ũyũ, ona gũtirĩ kĩndũ mũngĩgaho, ona mũtirĩ rũrĩra gũkũ Jerusalemu. Nehemia 3. Rũthingo rwa Jerusalemu gwakwo rĩngĩ. Na rĩrĩ, Eliashibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mena athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ magĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa ng'ondu. Magĩcoka magĩkĩamũra na magĩgĩkĩra mĩrango. Ningĩ makĩamũra rũthingo o nginya mũnara-inĩ wa igana, ona nginyagia mũnara-inĩ wa Hananeli. Nao andũ a Jeriko magĩaka rĩngĩ rũthingo marũrutĩtie harĩa athĩnjĩri Ngai makinyĩtie. Nake Zakuru mũrũ wa Imuri agĩaka rũthingo rũu arutĩtie harĩa andũ a Jeriko makinyirie. Nayo mbarĩ ya Hasanaa ĩgĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo gĩa thamaki. Ningĩ makĩrũgamia Buremu na magĩgĩkĩra mĩrango, magĩcoka magĩkĩoha wega na cuma na magĩgĩkĩra mĩgĩko ya cuma ya kũhingaga nayo. Nake Meremothu mũrũ wa Uria na mũcũkũrũ wa Hakozu agĩthiĩ na mbere gwaka arutĩtie kĩhingo-inĩ kĩu. Nake Meshalumu mũrũ wa Berekia na mũcũkũrũ wa Meshezabeli agĩthiĩ na mbere gwaka arutĩtie harĩa Meremothu akinyirie. Nake Zadoku mũrũ wa Bana agĩthiĩ na mbere arutĩtie harĩa Meshulamu akinyirie. Nao andũ a Tekoa magĩthiĩ na mbere magĩaka marutĩtie harĩa Zadoku akinyirie. No rĩrĩ, andũ arĩa a bata a itũũra rĩu matigana kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ anene ao. Nake Joaida mũrũ wa Pasea mena Meshalumu
mũrũ wa Deia magĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa Jeshana. Ona ningĩ makĩrũgamia buremu na magĩgĩkĩra mĩrango, magĩcoka magĩkĩoha wega na cuma na magĩgĩkĩra mĩgĩko ya cuma ya gũkĩhingaga. Nake Meratia wa kuma Gibeoni, Jadani wa kuma Meronothi marĩ na andũ a Gibeoni na Mizipa magĩaka marutĩtie harĩa Joida na Meshulamu makinyirie. Acio makire itĩĩna magĩkinyia o hakuhĩ na mũciĩ wa Barũthi ũrĩa wathanaga mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Nake Uzieli mũrũ wa Haia mũturi wa thahabu agĩaka arutĩtie hau. Nake Hanania ũrĩa warĩ mũthondeki wa maguta manungi wega agĩaka arutĩtie harĩa Uzieli akinyirie, agĩaka itĩĩna rĩake nginya harĩa hetagwo rũthingo rwariĩ. Nake Refaia mũrũ wa Huri ũrĩa wathaga nuthu ya rũgongo wa Jerusalemu agĩaka arutĩtie harĩa Hanania akinyirie. Nake Jedaia mũrũ wa Harumafu agĩaka arutĩtie harĩa Refaia akinyirie. Handũ hau harĩ hakuhĩ na nyũmba yake. Nake Hatushu mũrũ wa Hashabuneia agĩaka arutĩtie harĩa Jedaia akinyirie. Nake Malikija mũrũ wa Harimu mena Hushubu mũrũ wa Pahathu Moabi magĩaka marutĩtie harĩa Hatushu akinyirie. Ona ningĩ magĩaka Simuni. Nake Shurumu mũrũ wa Heshu na nĩwe wathanaga nuthu ĩrĩa ĩngĩ ya rũgongo rwa Jerusalemu agĩaka arutĩtie harĩa Malikija na Hushubu makinyirie. Ũcio ateithĩrĩirio gwaka nĩ airĩtu ake. Nake Hanuni na andũ arĩa matũũraga itũũra rĩa Zanoa magĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo gĩa gĩtuamba, magĩcoka magĩgĩkĩra mĩrango na magĩkĩoha wega na cuma na magĩgĩkĩra mĩgĩko ya cuma ya gũkĩhingaga. Ningĩ magĩcoka magĩcokereria rũthingo rũu itĩĩna rĩa mita 440 makĩrũkinyia handũ harĩa hetagwo kĩhingo gĩa kĩara-inĩ. Nake Malikija mũrũ wa Rekabu na nĩwe wathanaga rũgongo rwa Bethi-Hakeremu agĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo gĩa kĩara-inĩ, agĩcoka agĩgĩkĩra mĩrango na agĩkĩoha wega na cuma na agĩgĩkĩra mĩgĩko ya gũkĩhingaga. Nake Shalumu mũrũ wa Kiri-Hoze na nĩwe wathanaga rũgongo rwa Mizipa agĩaka rĩngĩ kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo gĩa gĩthima, agĩcoka agĩkĩgita wega, agĩgĩkĩra mĩrango, agĩkĩoha wega cuma na agĩgĩkĩra mĩgĩko ya gũkĩhingaga. Ningĩ nĩwe wakire rũthingo rwa karia karĩa getagwo karia ga Ashera rũrĩa rwariganĩtie na mũgũnda wa mũthamaki. Arwakire nginya ngathĩ-inĩ iria ciakũrũkĩte ciumĩte itũũra rĩa Daudi. Nake Nehemia mũrũ wa Ibuku na nĩwe wathaga nuthu ya rũgongo rwa Bethi-Zuri agĩaka arutĩtie harĩa Shalumu akinyirie. Akire arutĩtie kũng'ethanĩra na mbĩrĩra ya Daudi, akĩhĩtũka karia karĩa kenjetwo agĩkinya kambĩ-inĩ ya thigari. Alawii arĩa mateithĩrĩirie gwaka rĩngĩ rũthingo, na rĩrĩ Alawii aya marũmĩrĩire magĩtwarithia na mbere gwaka rĩngĩ rũthingo rĩu kuma kambĩ-inĩ ya thigari. Rehumu mũrũ wa Bani agĩaka arutĩtie harĩa Nehemia akinyirie. Nake Hashabia na nĩwe wathaga nuthu ya rũgongo rwa Keila agĩaka arutĩtie harĩa Rehumu akinyirie. Ahakire handũ-inĩ ha andũ a rũgongo rũu athaga. Nake Bawai mũrũ wa Henadadi na nĩwe wathaga nuthu ĩyo ĩngĩ ya rũgongo rwa Keila agĩaka arutĩtie harĩa Hashabia akinyirie. Nake Ezeri mũrũ wa Jeshua na nĩwe wathanaga Mizipa agĩaka arutĩtie harĩa Bawai akinyirie. Hau harĩ na mwena wa mbere wa harĩa haigagwo indo cia mbara, nake akĩhaka o nginya kona-inĩ ya rũthingo. Nake Baruku mũrũ wa Zabia agĩaka arutĩtie harĩa Ezeri akinyirie, akĩhaka o nginya mũromo-inĩ wa nyũmba ya Eliashibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Nake Meromothu mũrũ wa Uria na mũcũkũrũ wa Hakozu agĩaka arutĩtie harĩa Baruku akinyirie, agĩkinyia o mũthia-inĩ wa nyũmba ya Eliashibu. Athĩnjĩri Ngai arĩa mateithĩrĩirie gwaka rĩngĩ rũthingo, na rĩrĩ athĩnjĩri Ngai aya marũmĩrĩire magĩtwarithia na mbere gwaka rĩngĩ rũthingo rũu. Athĩnjĩri Ngai arĩa matũũraga hakuhĩ na Jerusalemu magĩaka marutĩtie harĩa Meromothu akinyirie. Nake Benjamini na Hashubu magĩaka marutĩtie harĩa athĩnjĩri Ngai acio makinyirie. Hau makire harĩ na mwena wa na mbere wa nyũmba ciao. Nake Azaria
mũrũ wa Maseia, na mũcũkũrũ wa Anania agĩaka arutĩtie harĩa Benjamini na Hashubu makinyirie. Hau akire harĩ na mwena wa mbere wa nyũmba yake. Nake Binui mũrũ wa Henadadi agĩaka arutĩtie harĩa Azaria akinyirie. Ahakire arutĩtie nyũmba-inĩ ya Azaria akĩhakinyia kona-inĩ ya rũthingo. Nake Parahi mũrũ wa Uzai agĩaka arutĩtie harĩa Binui akinyirie. Ahakire aharutĩtie kuma kona-inĩ ya rũthingo rwa harĩa mũnara wa rũgongo wa nyũmba ya mũthamaki warĩ, hakuhĩ na nja ya rangiri. Nake Pedaia mũrũ wa Paroshu agĩaka kuma harĩa Parari akinyirie. Ahakire akĩhakinyia handũ harĩ mwena wa irathĩro, hakuhĩ na kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ, na harĩa mũnara ũrĩa wahũthagĩrwo kũrangĩra hekarũ warĩ. Hau harĩ mwena-inĩ hau harĩ kamwena-inĩ wa itũũra rĩrĩa rĩetagwo Ofeli, na hau nĩho aruti wĩra a hekarũ maikaraga. Andũ arĩa angĩ mateithĩrĩirie gwaka rĩngĩ rũthingo. Nao andũ a kuma Tekoa magĩaka marutĩtie harĩa Pedaia akinyirie. Mahakire kuma kamwena-inĩ karĩa kariganĩtie na mũnara ũrĩa mũnene wahũthagĩrwo kũrangĩra hekarũ. Mahakire makĩhakinyia hakuhĩ na rũthingo rũrĩa rwarĩ hakuhĩ na Ofeli. Hau harĩ hao ha kerĩ gwaka. Nao athĩnjĩri-Ngai amwe magĩaka marutĩtie harĩa andũ acio a Tekoa makinyirie. Marutirie kĩhingo-inĩ kĩa mbarathi maroretie na rũgongo, o mũndũ akaga o mbere ya nyũmba yake. Nake Zadoku mũrũ wa Emeri agĩaka arutĩtie harĩa athĩnjĩri-Ngai makinyirie, naho harĩ mbere ya nyũmba yake. Nake Shemaia mũrũ wa Shekania agĩaka arutĩtie harĩa Zadoku akinyirie. Ũcio nĩwe waikaraga kĩhingo kĩa mwena wa irathĩro. Nake Hanania mũrũ wa Shelemia mena Hanuni mũrũ wa gatandatũ wa Zarafu magĩcoka magĩaka marutĩtie harĩa Shemaia akinyirie. Hau harĩ hao ha kerĩ gwaka. Nake Meshalumu mũrũ wa Berekia agĩaka arutĩtie harĩa acio erĩ makinyirie, naho harĩ mbere ya nyũmba yake. Nake Milikija mũturi wa thahabu agĩaka arutĩtie harĩa Meshulamu akinyirie. Nake ahakire akĩhakinyia nyũmba-inĩ ĩrĩa yaikaragwo nĩ aruti wĩra a hekarũ na ahũri a biacara. Nyũmba ĩyo yaringaine na kĩhingo kĩa Mifikadi, hakuhĩ na nyũmba yarĩ igũrũ wa kona ya rũthingo rũrĩa rwarĩ na mwena wa rũgongo kwerekera irathĩro. Nao aturi a thahabu na ahũri a biacara magĩaka marutĩtie harĩa Milikija akinyirie. Mahakire marutĩtie nyũmba-inĩ ĩrĩa yarĩ kona-inĩ makĩhakinyia kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa ng'ondu. Nehemia kũhota arĩa mararagia wĩra wake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ ithuĩ Ayahudi nĩ tũraka rũthingo rĩngĩ, akĩng'ũrĩka mũno na akĩambĩrĩria gũtũnyũrũria. Nake Sanibalati, arata ake na thigari cia Samaria irĩ oho, akiuga atĩrĩ, Ayahudi aya matarĩ nyama ingĩiyũria mũkuha mareka atĩa? Hihi marenda gwaka itũũra rĩrĩ rĩngĩ? Mareciria atĩ ona mangĩruta magongona no marĩkie wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe? Mahota kũngania mahiga mothe marĩa macinirwo na magĩteo? Nake Tobia arũgamĩte hakuhĩ nake akĩgwatĩria ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, nĩ rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ mangĩaka ona mbo ĩngĩrũikarĩra to rũmomoke? Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya atĩrĩ, Ngai ta thikĩrĩria ũrĩa tũranyũrũrio nĩ andũ aya, reke kĩnyũrũri kĩu kĩao kĩmacokerere. Ningĩ ũreke matunywo indo ciao ciothe na ũmarekererie matahwo mathamĩrio bũrũri mũgeni. Ndũkanamohere ũũru ũrĩa mekaga, ona ndũkanariganĩrwo nĩ mehia mao, tondũ ithuĩ tũkoretwo tũgĩaka nĩ matũrumĩte. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ na mbere gwaka rũthingo rũu, na tondũ andũ marĩ na kĩo gĩa gwaka, thutha wa ihinda inini rũgĩkinya nuthu ya kĩrũgamo kĩaruo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Sanibalati, Tobia, andũ a kuma Arabia, Amoni na Ashidodu maiguire ũrĩa wĩra wa gwaka wa rũthingo rũu rwa Jerusalemu wathiaga na mbere, na ũrĩa mathenya marĩa marĩ matharũku mathiaga na mbere gũcokererio, makĩrakara mũno. Nao magĩthiĩ ndundu nĩguo matharĩkĩre itũũra rĩa Jerusalemu, matũme kũgĩe ngũĩ. No ithuĩ tũkĩhoya Ngai witũ na tũkĩiga andũ a kũrangĩra itũũra ũtukũ na mũthenya. Nao andũ a Juda magĩkĩina rwĩmbo rũrũ: nĩ tũrathira hinya nĩ wĩra ũyũ, mahiga marĩa mamorangirwo maiyũire gũkũ,
tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ citũ igĩciria atĩ tũtingĩciona ona kana tũmenye mĩbango yacio mbere ya itũtharĩkĩre itũrage. Igire wĩra wa mwako ũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, Ayahudi arĩa matũranagia na thũ citũ magokaga kaingĩ kaingĩ gũtũmenyithia ũrĩa thũ citũ ciatũciragĩrĩra ituĩke. Tondũ ũcio ngĩbanga andũ mbarĩ kwa mbarĩ, ngĩmaiga thutha wa rũthingo marĩ na hiũ cia njora, matimũ na mĩguĩ. Ndamaigaga handũ harĩa mwako ũtakoragwo ũrĩkĩte. Hĩndĩ ĩyo ngĩbara ngĩona ũrĩa andũ maiguaga guoya. Ngĩra atongoria ona anene ao atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra thũ ici citũ. Ta ririkanai ũrĩa Mwathani arĩ mũnene na wa kũmakania. Mũgĩũkĩre mũrũĩrĩre andũ anyu, ciana cianyu, atumia anyu ona nyũmba cianyu. Na rĩrĩ, thũ citũ igĩkĩmenya atĩ nĩtwamenyete mĩbango ĩyo mĩũru ciatũbangĩire, ona ikĩmenya atĩ Ngai nĩathũkangĩtie mĩbango ĩyo yacio. Hĩndĩ ĩyo ithuothe tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na mwako. Na rĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nuthu ĩmwe ya andũ akwa ĩgĩtuĩka ya kũrutaga wĩra na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩgĩtuĩka ya kũrangagĩra ĩkĩrĩte nguo cia gĩcango na ĩnyitĩte matimũ, ngo na mĩguĩ. Ningĩ atongoria othe magĩikara makĩũmagĩrĩria andũ arĩa makaga rũthingo. Nao andũ arĩa manenganagĩrĩria indo cia mwako, mũndũ akuaga indo na guoko kũmwe, nakuo kũrĩa kũngĩ gwakoragwo kũnyitĩte matharaita. Nao andũ arĩa makaga, mũndũ akoragwo eyohete rũhiũ rwa njora njohero. Nake mũhuhi wa karumbeta aikaraga hakuhĩ na niĩ. Ningĩ ngĩra andũ ona anene na atongoria ao othe atĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩtũraihanĩrĩirie mũno, na ithuĩ tũkaraihanĩrĩria mũno tũgĩaka. Mũngĩigua karumbeta kahuhwo, ũrĩrai na kũrĩ ithuĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũtũhũranĩra. Ũguo nĩguo twakĩrutaga wĩra wa gwaka rũthingo rũu. Nuthu ĩmwe ya andũ yarutaga wĩra kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ njata ikiumĩra, nao nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkarangagĩra ĩnyitĩte matimũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩra andũ arĩa marũgamagĩrĩra wĩra o hamwe na ndungata ciao mararage Jerusalemu nĩguo tũrangagĩre itũũra ũtukũ, na mũthenya tũkaruta wĩra. Na rĩrĩ, ona niĩ mwene, andũ arĩa marĩ hamwe na niĩ, ndungata ciakwa ona arangĩri akwa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warutaga nguo ciake mwĩrĩ. O mũndũ aikaraga anyitĩte matharaita make na moko. Nehemia 5, athĩni kũhinyĩrĩrio. Na rĩrĩ, thutha ũcio gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene gĩa athuri na atumia ao, nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ. Amwe ao makiuga atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na ciana nyingĩ na nĩtũbatairio nĩ irio nĩguo tũtũre muoyo. Angĩ makiuga atĩrĩ, tũracuria mĩgũnda itũ ya kũrĩma na ya mĩthabibũ ona nyũmba citũ nĩgetha tuone irio tũtigakue nĩ ng'aragu. Angĩ nao makiuga atĩrĩ, tũrakomba mbeca cia kũrĩha mũthamaki igoti nĩ ũndũ wa mĩgũnda itũ ya kũrĩma ona mĩthabibũ. Na rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a kĩruka kĩmwe na Ayahudi arĩa angĩ. Githĩ ciana citũ ititariĩ o ta ciao? No rĩrĩ, ithuĩ nĩtũratua ciana citũ ngombo. Amwe a airĩtu aitũ nĩmendetio magatuĩka ngombo. Na rĩrĩ, ithuĩ tũtirahota gwĩteithia nĩgũkorwo nĩtũtunyĩtwo mĩgũnda itũ ya kũrĩma ona ya mĩthabibũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndaiguire mateta mao ngĩrakara mũno na ngĩhotera gwĩka ũndũ. Ũhoro ũcio wothe ngĩũcokereria atongoria na anene a andũ ngĩmera atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, nĩ kũhinyĩria mũrahinyĩrĩria ariũ a ithe wanyu. Ngĩcoka ngĩtana mũcemanio mũnene nĩguo njarie igũrũ rĩa ũhoro ũcio. Ngĩmera atĩrĩ, nĩtũgeretie o ũrĩa tũngĩhota gũkũũra Ayahudi aitũ arĩa meyendetie kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Rĩu inyuĩ mũrahũthĩra hinya mũgatũma Ayahudi arĩa angĩ meyendie kũrĩ inyuĩ o rĩrĩa mũrĩ a ithe ũmwe. Nao atongoria othe magĩkira ki, matigana kuona ũndũ wa gũcokia. Ngĩcoka ngĩmera atĩrĩ, ũndũ ũcio mũreka ti mwega. Nĩmwagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa Ngai ona gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na njĩra ĩyo nĩmũgũtũma ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ ciage gũtũmena. Niĩ na andũ arĩa marĩ hamwe na niĩ na ndungata ciakwa-rĩ, nĩtũmakombagĩra mbeca
ona irio. Rĩu rĩ, nĩtũtigei kũmetia umithio oro ũmũthĩ. Oro ũmũthĩ macokeriei mĩgũnda yao ya kũrĩma, ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ na nyũmba ciao. Ningĩ mũmacokerie umithio wa mbia ciao, wa ngano, wa ndibei, ona wa maguta ma mĩtamaiyũ ũrĩa mũmetagia. Nao atongoria acio magĩkiuga atĩrĩ, nĩtũkũmacokeria indo ciao o ta ũguo ugĩte, na nĩtũkũmohera mathirĩ. Ngĩcoka ngĩta athĩnjĩri Ngai matuĩke aira. Nao andũ acio ngĩmehĩtithia moige atĩ nĩmekũhingia ũguo meranĩire. Hĩndĩ ĩyo ngĩribariba mũcibi wakwa mwariĩ, ngiuga atĩrĩ, mũndũ wothe ũtekũhingia kĩrĩkanĩro kĩu, Ngai aromũribariba oro ũguo. Ngai aromũribariba amũtige atarĩ nyũmba kana wĩra, aromũribaribĩka ũguo atigwo atarĩ kĩndũ. Nao andũ acio othe monganĩte makiuga ĩmeni na makĩgoca Mwathani. Nao atongoria magĩgĩka o ta ũrĩa meranĩire. Ũtana wa Nehemia. Na rĩrĩ, handũ ha mĩaka 12, hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ndĩ barũthi wa bũrũri wa Juda, niĩ na andũ a nyũmba ya baba tũtiahũthagĩra gĩcunjĩ kĩa indo kĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ kũheo ta barũthi. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩria mwaka wa 20 nginya mwaka wa 32 rĩrĩa Aritashashita akorirwo athamakĩte. Na rĩrĩ, abarũthi arĩa marĩ mbere yakwa nĩmahinyagĩrĩria andũ mũno, nĩ ũndũ nĩmametagia irio na ndibei cia thogora wa mbeca cia betha 40 o mũthenya. Ningĩ onacio ndungata ciao noguo ciahinyagĩrĩria andũ. No niĩ ndigana gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndatĩĩte Ngai. Ngĩkĩruta wĩra wa gwaka rĩngĩ rũthingo rũu na hinya wakwa wothe, na ndigana kũgũra mũgũnda. Ningĩ nacio ndungata ciakwa ikĩnyitanĩra naniĩ wĩra-inĩ wa mwaka ũcio. Na rĩrĩ, nĩndaheaga Ayahudi na atongoria 150 irio. Ningĩ hamwe na icio nĩndaheaga irio ona andũ arĩa mokaga kũrĩ niĩ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie. Andũ acio nĩndamathĩnjagĩra o mũthenya ndegwa ĩmwe na ndũrũme noru 6 na ngũkũ nyingĩ. Ningĩ o thutha wa mĩthenya 10 nĩndamaheaga ndibei ĩrĩa njega kwa ũingĩ. Na tondũ wa ũrĩa andũ acio marĩ na mawĩra maritũ ma kũruta, ndigana gwĩtia gĩcunjĩ kĩao kĩa irio kĩrĩa ndagĩrĩirwo kũheo ta barũthi. Ndagũthaitha Ngai ũndirikane na ũnjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkĩire andũ aya. Nehemia 6. Nehemia gũciirĩrwo kũragwo. Na rĩrĩ, Sanibalati, Tobia, Geshumu ũcio Mũarabu ona thũ iria ingĩ citũ magĩkĩmenyithio atĩ nĩtwarĩkĩtie gwaka rũthingo na hatiarĩ ithenya ona rĩmwe rĩatigarĩte. Ona kũhana ũguo rĩ, tũtiakoretwo twĩkĩrĩte ihingo. Tondũ ũcio Sanibalati na Geshumu makĩndekanĩria atĩ tũcemanie gatũra-inĩ kamwe ga tũtũra twa bũrũri ũrĩa mwaraganu wa Ono. No rĩrĩ, o mendaga kũngera ngero, na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ, makerwo ũũ, nĩndĩraruta wĩra wa bata mũno na ndigũikũrũka kũu. Ndingĩhota gũtiganĩria wĩra atĩ nĩguo njũke tuonane. Nao makĩndekeria andũ mahinda mana, makĩnjĩraga ndũmĩrĩri o ta ĩyo ya mbere, na niĩ ngĩmacokeria macokio ta marĩa ndacoketie rĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo Sanibalati akĩndekeria ndungata ĩmwe yake ihinda rĩa gatano ĩna marũa matarĩ matume mandĩkĩtwo ũũ: atĩrĩrĩ Nehemia, nĩmenyithĩtio nĩ Geshemu atĩ kwĩna mũhuhu ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itũkuhĩrĩirie, atĩ we na Ayahudi nĩmũthondekete ndundu ya kũremera mũthamaki, na nĩkĩo mũraka rĩngĩ rũthingo rwa itũra rĩrĩ. Ningĩ Geshumu nĩathiĩte na mbere kuga atĩ we nĩũrenda gwĩtua mũthamaki. Ningĩ nĩũharĩirie anabii amwe kũu Jerusalemu moige atĩ we nĩwe mũthamaki wa Juda. Na rĩu mũthamaki no ende kũmenya ũhoro ũcio wega, na tondũ ũcio gĩũke twaranĩrie ũhoro ũcio. Ngĩcoka ngĩtũmĩra Sanibalati ndũmĩrĩri ĩno: atĩrĩrĩ Sanibalati, ũhoro ũcio wothe ugĩte nĩ wa maheni. Maũndũ macio mothe nĩwe mwene wĩtungĩire. Andũ acio mendete gũtũmakia nĩguo tũtiganĩrie wĩra wa mwako. Ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ
ndagũthaitha Ngai njĩkĩra hinya. Na rĩrĩ, ngĩgĩthiĩ mũciĩ gwa Shemaia, mũrũ wa Delaia, na mũcũkũrũ wa Mehetabeli. Ngĩmũkora ahingĩirwo gwake nyũmba. Akĩnjĩra atĩrĩ, reke niĩ nawe tũthiĩ tũkehithe o handũ harĩa hatheru mũno ha hekarũ, na tũhinge mĩrango, nĩ ũndũ andũ acio nĩ megũka gũkũũraga na megũka ũtukũ. Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ndirĩ kĩguoya gĩa kũũra na gũthiĩ kwĩhitha. Ũgwĩciria atĩ no ũhonokie muoyo wakwa na ũndũ wa kwĩhitha hekarũ-inĩ? Ũguo ndigwĩka. Ngĩciria ũhoro ũcio, ngĩgĩtaũkĩrwo atĩ ti Ngai warĩtie na Shemaia, no nĩ kũhakwo ahakĩtwo nĩ Tobia na Sanibalati nĩguo anjiguithie guoya. Nao mamũhakĩte nĩguo anjiguithie guoya njĩhie. Naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka wa gũthũkĩria rĩĩtwa ona wa kũmenithia. Ngĩkĩhoya ihoya rĩrĩ, ndagũthaitha Ngai ũririkane Tobia na Sanibalati ũrĩa mekĩte na ũmaherithie. Ningĩ ona ũherithie Noadia mũnabii mũndũ-wa-nja ũcio, ona anabii acio angĩ mageragia kũnjiguithia guoya. Kũrĩkia wĩra. Naguo wĩra wothe wa gwaka rũthingo rũu ũkĩrĩka mũthenya wa 25 wa mweri wa Eluli. Wĩra ũcio wothe twaũrutire na mĩthenya 52, rĩrĩa thũ citũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie ciaiguire ũrĩa wĩra ũcio warutĩkĩte, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe watuĩkire wa kũmakania nĩ ũndũ wa mũndũ wothe etĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Ningĩ matukũ-inĩ macio, atongoria a Ayahudi matũire mandĩkanagĩra marũa na Tobia. Na rĩrĩ, kũu Juda andũ nĩ mehĩtĩte atĩ makorwo mwena wake, nĩ ũndũ Shekania mũrũ wa Ara arĩ mũthoniwe, nake Noadia mũrũ wa Jehohanani ahikĩtie mwarĩ wa Meshulamu mũrũ wa Berekia. Na rĩrĩ, andũ nĩ magathagĩrĩria Tobia mũno nĩ ũndũ wa ciĩko njega iria ekaga, ona makamwĩraga ũrĩa wothe ndoigaga. Nake Tobia agĩikara akĩnyandĩkagĩra marũa ma kũnjiguithia guoya. Hezekia 7. Na rĩrĩ, rũthingo rwarĩkia gwakwo rĩngĩ, ona ihingo gwĩkĩrwo, aikaria ihingo, aini a nyĩmbo, ona Alawii magĩthuurwo. Ngĩcoka ngĩthuura andũ erĩ a gwathanaga itũũra-inĩ rĩu rĩa Jerusalemu. Ũmwe warĩ mũrũ wa maitũ wetagwo Hanani, na ũrĩa ũngĩ etagwo Hanania, na nĩwe warĩ mũnene wa nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na ihingo cia hinya ya kwĩgitĩra. Hanani ũcio arĩ mwĩhokeku na agatĩĩa Ngai gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ningĩ ngĩmeera matikanahingũrage ihingo cia Jerusalemu riũa rĩtarathĩte, na macihingage na cuma hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa, arangĩri makiumĩra wĩra. Ningĩ ngĩcoka ngĩmeera mathuure arangĩri kuuma andũ-inĩ arĩa matũũraga Jerusalemu, na o mũndũ arangagĩre itũũra-inĩ rĩake, na o mũndũ arangagĩre harĩa harigicĩirie nyũmba yake. Mũtaratara wa andũ arĩa moimire ithamĩrio. Na rĩrĩ, itũũra rĩa Jerusalemu rĩarĩ rĩariĩ na rĩkaneneha. No rĩrĩ, andũ arĩa matũire kuo matiarĩ aingĩ, na ti nyũmba nyingĩ ciakĩtwo. Nake Ngai akĩhe wendo nĩguo njokanĩrĩrie andũ, ona atongoria, ona anene, nĩguo mũigana wa mbarĩ ciao ũmenyeke. Ngĩkĩona ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo mũtaratara wa andũ arĩa maambire gũcoka kuuma ithamĩrio, narĩo rĩandĩkĩtwo ta ũũ: na rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa matahĩtwo nĩ moimĩte bũrũri-inĩ wa Babilonia, magacoka Jerusalemu na Juda, o mũndũ agacoka itũũra-inĩ rĩake. Andũ acio othe matũũraga ithamĩrio kuuma hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru aamatahire akĩmatwara Babilonia. Atongoria ao maarĩ Zerubabeli, Joshua, Nehemia, Azaria, Ramia, Nahamani, Moridekai, Barishani, Misiperethu, Bigivai, Nehumu na Bana. Mũigana wa andũ a mbarĩ ya Isiraeli kuuma o mbarĩ arĩa macokire kuuma ithamĩrio waiganaga ta ũũ: mbarĩ ya Paroshu, mũigana wa andũ warĩ 2,172. Shefatia 372. Ara 652. Pahathu, rũciaro rwa Joshua na Joabu, marĩ andũ 2,818. Mbarĩ ya Elamu
andũ marĩ 1,254. Zatu 845. Zakai 760. Binui 648. Bebai 628. Azivadi andũ 2,322. Adonikamu andũ 667. Bigivai andũ 2,067. Adini andũ 655. Ateri ũrĩa wetagwo Hezekia andũ 98. Hashumu 328. Bezai 324. Harifu andũ 112. Mbarĩ ya Gibeoni 95. Ningĩ onao andũ arĩa maithe mao matũũraga matũũra-inĩ maya nao magĩcoka. Itũũra rĩa Bethilehemu na Tofa mũigana wa andũ warĩ 188. Anathothu 128. Bethi Azimavethu 42. Kiriathu Jearimu na Kefira na Berothu andũ 743. Rama na Geba 621. Mikimashi 122. Betheli na Ai 123. Nebo ĩrĩa ĩngĩ andũ 52. Elamu ĩrĩa ĩngĩ andũ 1,254. Harimu 320. Jeriko 345. Rodi Hadidi na Ono andũ 721. Senaa andũ 3,930. Nacio mbarĩ cia athĩnjĩri Ngai iria ciacokire kuuma ithamĩrio nĩ ici: Jedaia nayo nĩyo rũciaro rwa Joshua andũ 973. Imeri andũ 1,052. Pashuri andũ 1,247. Harimu andũ 1,017. Nacio mbarĩ cia Alawii iria ciacokire kuuma ithamĩrio nĩ ici: Jeshua na Kadimeli a rũciaro rwa Hodavia andũ 74. Aini a nyĩmbo hekarũ-inĩ a mbarĩ ya Asafu andũ 188. Aikaria hekarũ njiarwa cia Shalumu, Ateri, Talimoni, Akubu, Hatita na Shobai andũ 138. Mbarĩ cia arĩa marutaga wĩra hekarũ-inĩ iria ciacokire kuuma ithamĩrio-inĩ nĩ ici: Ziha, Asufa na Yatabaothu, Keroso, Sia, Padoni, Lebana, Hagaba, Shalimai, Hanani, Gideli, Gaharu, Reaia, Rezini, Nekoda, Gazamu, Uza, Pasea, Besai, Meonimu, Nefusheshimu, Bakabuku, Hakufa, Harihuru, Bazirithu, Mehida, Harasha, Barikusu, Sisera, Tema, Nezia na ya Hatifa. Nacio mbarĩ cia andũ arĩa marĩ ndungata cia Solomoni arĩa macokire kuuma ithamĩrio-inĩ nĩ aya: Sotai, Soferethu, Perida, Jara, Dalikoni, Gedeli, Safatia, Hatiri, Pokerethu, Azebaimu na ya Amoni. Mũigana wa njiarwa cia aruti wĩra wa hekarũ na wa njiarwa cia ndungata cia Solomoni arĩa macokire kuuma ithamĩrio-inĩ warĩ andũ 392. Nao arĩa marĩ a mbarĩ ya Delaia na ya Tobia na ya Nekoda marĩ andũ 642. Nao magĩcoka moimĩte matũũra-inĩ ma Telimera, Teliharasha, Kerubi, Adoni na Imeri. No rĩrĩ, acio othe matigana kũhota kuonania atĩ marĩ njiarwa cia andũ a Isiraeli. Mbarĩ ici cia athĩnjĩri Ngai nĩ ciagire kuonekana thĩinĩ wa mũtaratara wa kuonania kĩhumo gĩacio. Mbarĩ ya Habaia, Hakozu na ya Barizilai. Barizilai nĩwe wahikĩtie mũirĩtu wa mbarĩ ya Barizilai wa kuuma bũrũri-inĩ wa Gileadi na akeĩtania na rĩĩtwa rĩa mbarĩ ya mũthoniwe. Mbarĩ ici ciaremwo nĩ kuonania wega kĩhumo gĩacio ikĩgirio gũtuĩka athĩnjĩri Ngai. Nake barũthi akĩmera matikarĩe irio cia magongona marutĩirwo Ngai o nginya hĩndĩ ĩrĩa hakoneka mũthĩnjĩri Ngai ũngĩhota gũtũmĩra Urimu na Thumimu. Nao andũ othe arĩa macokire kuuma ithamĩrio marĩ 10,000
42 na 360. Ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja marĩ andũ 7,337. Arũme na atumia aini a nyĩmbo 245. Mbarathi 736. Nyũmbũ 245. Ngamĩra 435. Ndigiri 3,720. Na rĩrĩ, andũ aingĩ magĩkĩruta indo ciao nĩgetha mateithĩrĩrie gwaka rĩngĩ hekarũ. Barũthi kilo 8 cia thahabu. Bakũri, barũthi we mwene akĩruta indo ici: kilo 8 cia thahabu, bakũri 50 cia magongona, nguo 530 cia kwĩhumbwo nĩ athĩnjĩri-Ngai. Nao atongoria a mbarĩ makĩruta indo ici: kilo 168 cia thahabu, kilo 1,250 cia betha. Nao andũ acio angĩ makĩruta indo ici: kilo 168 cia thahabu, kilo 140 cia betha, nguo 67 cia kwĩhumbwo nĩ athĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, athĩnjĩri-Ngai, Alawii, aikaria a hekarũ, aini a nyĩmbo, andũ amwe a mũingĩ, ona aruti wĩra hekarũ-inĩ, na andũ othe a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtũũra matũũra-inĩ mao. Ezira 8. Ezira gũthomera andũ watho. Na rĩrĩ, mweri wa 7 ũgĩkinya-rĩ, andũ acio othe a Isiraeli magĩkorwo matũũrĩte matũũra-inĩ mao, na othe makĩũngana hamwe kũu Jerusalemu, magĩikara handũ harĩa harĩ mbere ya kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ. Nao magĩkĩũria Ezira mũthĩnjĩri-Ngai na mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho ũrĩa Mwathani aheire Aisiraeli ahũthĩrĩte Musa amarehere ibuku rĩa watho. Nake Ezira akĩrehe ibuku rĩu rĩa watho harĩa andũ acio monganĩte, arũme, atumia na ciana iria ingĩahotire gũtaũkwo nĩ watho ũcio. Arĩrehire mũthenya wa mbere wa mweri ũcio wa 7, nake Ezira akĩmathomera watho ũcio arĩ o hau mbere ya kĩhingo kĩu gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ, kuma rũcinĩ nginya thaa 6. Na othe magĩtega matũ mathikĩrĩirie. Nake Ezira hĩndĩ ĩyo athomaga watho ũcio arũgamĩte igũrũ wa jukwaa yakĩtwo na mbaũ ĩrĩa yakĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nao andũ aya marũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo: Matithia, Shema, Anaia, Uria, Hilikia na Maseia. Nao aya marũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũmotho: Pedaia, Mishaeli, Malikija, Hashumu, Ashibadana, Zekaria na Meshulamu. Nake Ezira arũgamĩte hau jukwaa-inĩ harĩa onagwo nĩ andũ othe, akĩhingũra ibuku rĩa watho, andũ othe mamwĩroreire, na othe makĩrũgama. Hĩndĩ ĩyo Ezira akiuga atĩrĩ: Gocai Mwathani, o we Ngai ũrĩa mũnene. Na othe moete moko mao na igũrũ magĩcokia atĩrĩ: Ameni, ameni. Magĩturia maru, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, magĩthathaiya Mwathani. Nao andũ acio makĩrũgama o harĩa maarĩ, nao Alawii aya magĩkĩmatarĩria ũhoro wa watho ũcio: Jeshua, Bani, Sherebia, Jamini, Akubu, Shabethai, Hodia, Maseia, Kelita, Azaria, Jozebadu, Hanani na Paraia. Nao magĩtaũra watho ũcio wa Ngai na mwarĩrie ũkũiguĩka nĩguo andũ mataũkwo wega. Rĩrĩa andũ maiguire ciugo icio cia watho, makĩigua mahutĩtio mũno, makĩambĩrĩria kũrĩra. Nake Nehemia ũrĩa warĩ barũthi, na Uzira ũcio mũthĩnjĩri-Ngai, na mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho, ona Alawii arĩa mataragĩria andũ maũndũ makĩra andũ othe atĩrĩ: Mũthenya wa ũmũthĩ nĩmwamũrĩire Mwathani Ngai wanyu, tigai gwĩthikĩra ona kana kũrĩra. Nĩ ũndũ ũcio inũkai mũkarĩa na mũnyue. Ningĩ-rĩ, arĩa nao matarĩ na irio kana ndibei mahei. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũtheru wa Mwathani witũ. Nĩ ũndũ ũcio tigai kĩeha. Gĩkeno kĩrĩa Mwathani ekũmũhe nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya wanyu. Nao Alawii magĩkĩrĩrĩria kũhoreria andũ othe, makĩmeraga matige kũigua kĩeha mũthenya ũcio mũtheru. Nao andũ othe makĩinũka, makĩrĩa na makĩnyua makenete, ona makĩhe arĩa matarĩ na irio
nĩ ũndũ nĩ mamenyire wega ũrĩa mathomeirwo. Ndiũka ya ithũnũ. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ, anene a mbarĩ, athĩnjĩri Ngai ona Alawii magĩthiĩ othe hamwe harĩ Ezira nĩguo makerute ũhoro wa watho. Nao magĩkĩona kwandĩkĩtwo watho-inĩ atĩ Mwathani nĩathanĩte na kanua ka Musa atĩ hĩndĩ ya thikũ ya ithũnũ andũ a Isiraeli magĩrĩirwo nĩ gũikaraga ithũnũ-inĩ. Nao magĩkĩheana ndũmĩrĩri ĩkuga ũũ, makĩmĩtũma nĩguo ĩmenyithanio Jerusalemu guothe, ona matũũra-inĩ mothe. Umai mũthiĩ irĩma-inĩ, mũgatue honge cia mĩkarakaba, mĩtamaiyũ, mĩhandathi, mĩkĩndũ, kana cia mĩtĩ ĩngĩ nĩguo mwake ithũnũ, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ. Tondũ ũcio magĩthiĩ magĩtua honge, magĩaka ithũnũ, o mũndũ igũrũ rĩa nyũmba yake, nja-inĩ cia hekarũ, ona handũ harĩa harĩ hakuhĩ na kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa maaĩ, ona hakuhĩ na kĩhingo kĩa Iburahĩmu. Nao andũ acio othe macokete kuma ithamĩrio makĩakĩra ithũnũ, magĩikara kuo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa mbere rĩa gwĩka ũndũ ũcio kuma o matukũ-inĩ ma Joshua mũrũ wa Nuni. Nao andũ othe makĩgĩa na gĩkeno kĩnene mũno. Nake Ezira akamathomagĩra ibuku rĩu rĩa watho mũthenya o mũthenya, kuma mũthenya wa mbere wa thigũkũ ĩyo nginya mũthenya wa mũthia. Nao magĩkũngũĩra thigũkũ ĩyo ya ithũnũ mĩthenya mũgwanja. Ningĩ mũthenya wa ĩnana gũkĩgĩa igongona rĩa kũrĩkĩrĩria o ta ũrĩa watho wathanĩte. Nehemia 9, andũ kumbũra mehia mao. Na rĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri ũcio-rĩ, andũ a Isiraeli makĩũngana mehingĩte kũrĩa irio, nĩgetha monanie kĩeha nĩ ũndũ wa mehia mao. Hĩndĩ ĩyo nĩ marĩkĩtie kwĩyamũrania na andũ a ndũrĩrĩ, nao magĩkĩhumba nguo cia makũnia na makĩitĩrĩria tĩri mĩtwe nĩguo monanie ũrĩa marĩ na kĩeha. Magĩkĩrũgama makĩambĩrĩria kumbũra mehia mao ona ma maithe mao. Nao magĩikara makindĩirie ihinda rĩa mathaa matatũ magĩthomerwo watho wa Mwathani Ngai wao. Narĩo ihinda rĩu rĩngĩ rĩa mathaa matatũ makiumbũra mehia mao magĩthathaiya Mwathani Ngai wao. Alawii arĩa marũgamĩte njukua-inĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ Jeshua, Bani, Kadimieli, Shebania, Buni, Sherebia, Bani na Kenani. Nao makĩhoya Mwathani Ngai wao manĩrĩire. Nao Alawii aya magĩtongoria mahoya: Jeshua, Kadimieli, Bani, Hashabaneia, Sherebia, Hodia, Shebania na Pathahia, makiuga atĩrĩ: rũgamai mũgoce Mwathani Ngai wanyu, mũgocei tene na tene. Mũndũ o wothe ta nĩakĩgoce rĩĩtwa rĩake rĩrĩ riiri, ona gũtuĩka rũgoco rwa andũ rũtingĩigana. Ihoya rĩa umbũri. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli makĩhoya ihoya rĩrĩ: wee Mwathani nĩwe Mwathani wiki, nĩwe wombire igũrũ ona njata cia matu-inĩ, nĩwe wombire thĩ, iria ona indo ciothe irĩ kuo, na nĩwe waciheire muoyo. Mbũtũ ya igũrũ nĩwe ĩinamagĩrĩra ĩgagũthathaiya wee. Mwathani Ngai nĩwe wathurire Aburamu ũkĩmũtongoria kuma bũrũri-inĩ wa Babilonia, ũkĩmagarũra rĩĩtwa ũkĩmwĩta Aburahamu, ũgĩkĩona atĩ arĩ mwĩhokeku harĩ wee, ũgĩthondeka kĩrĩkanĩro nake, ũkĩmwĩrĩra atĩ nĩũkamũhe bũrũri wa Kaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ajebusi na Agirigashi. Bũrũri ũcio ũgĩtuĩke kũndũ gwa gũtũũrwo nĩ njiarwa ciake. Kĩrĩkanĩro kĩu gĩaku nĩũhingĩtie tondũ wĩ mwĩhokeku. Ningĩ nĩwonanirie ũrĩa maithe maitũ manyariirirwo Misiri, ũgĩkĩigua gũkaya kwao marĩ o kũu iria-inĩ itune. Ningĩ nĩwaringĩrĩire mũthamaki, njama ciake, ona andũ othe a bũrũri wake, ciama cia kũguoyohia, nĩ ũndũ wee nĩwamenyete ũrĩa Misiri mahinyagĩrĩria andũ aku, nawe ũkĩgĩĩra igweta kinyagia ũmũthĩ. Ũgĩgĩtemera andũ aku njĩra iria-inĩ, ũkĩmaringĩria thĩ nyũmũ. Arĩa mamarũmĩrĩire ũkĩmarikia kũndũ kũriku mũno, o ta ũrĩa ihiga rĩrikaga o thĩinĩ maaĩ-inĩ marĩa mariku. Nĩwe wamatongoragia na gĩtugĩ gĩa itu mũthenya, na ũtukũ ũkamamũrĩkagĩra njĩra na gĩtugĩ kĩa mwaki. Ona ningĩ ũgĩikũrũka ũgĩũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ũkĩarĩria andũ aku, ũkĩmahe mawatho mega ona ũrutani wa ma. Ũgĩkĩmaruta kũrũmia thabatũ ciaku theru, na ũkĩmahe mawatho maku ũhũthĩrĩte ndungata yaku Musa. Mahũta ũkĩmahe irio kuma igũrũ, na manyota ũkĩmahe maaĩ kuma ihiga-inĩ. Ũkĩmaatha atĩ makegwatĩre bũrũri ũrĩa wamerĩire atĩ nĩũkamahe. No rĩrĩ, maithe maitũ magĩĩtĩĩa
na makĩũmia ngoro ciao, na matigana gwathĩkĩra maathani maku, magĩkĩrega gwathĩka na makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa wothe wamekĩte, na makĩriganĩrwo nĩ ciama iria waringĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wao magĩthuurĩra mũtongoria nĩguo amacokie ũkombo-inĩ Misiri. No rĩrĩ, wee wĩ Ngai muohanĩri, wĩ mũtugi na mũigua tha, na ndũhiũhaga kũrakara, tha ciaku nĩ nyingĩ na ndũigana kũmatiganĩria. Magĩgĩthondekera mũhianano wa gategwa, makiuga atĩ nĩyo Ngai yao ĩrĩa yamarutire bũrũri wa Misiri. Ningĩ magĩkũruma mũno, no wee ndũigana kũmatiganĩria kũu werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku i nyingĩ. Ningĩ ndũigana kũmehereria gĩtugĩ gĩa itu ona kana kĩa mwaki, iria ciamonagĩrĩria njĩra mũthenya na ũtukũ. Ningĩ ũkĩmahe roho waku mwega wa kũmataaraga, na ũkĩmahe mana ma kũrĩa ona maaĩ ma kũnyua. Nĩ watũire ũmaheaga kĩrĩa gĩothe mendaga ihinda rĩa mĩaka 40 kũu werũ-inĩ. Nguo ciao itigana gũtuĩka ona kana magũrũ mao makĩimba nĩ ũndũ wa gũthiĩ. Ningĩ ũgĩtũma mahote ndũrĩrĩ na mothamaki ona mabũrũri marĩa mamakuhĩrĩirie, magĩkĩhota bũrũri wa Heshiboni kũrĩa Sihoni athanaga, ona bũrũri wa Bashani kũrĩa Ogu athanaga. Ũgĩkĩmahe ciana nyingĩ o ta njata cia igũrũ, ũgĩgĩtũma mahotane na matũũre bũrũri-inĩ ũrĩa werĩire maithe mao atĩ nĩ ũkamahe. Magĩkĩhota bũrũri wa Kaanani, magĩgĩtooria andũ arĩa matũũraga kuo, na andũ aku ũgĩkĩmahe ũhoti wa gwĩka na andũ acio na athamaki a Kaanani o ta ũrĩa mangĩendire. Andũ aku magĩkĩnyiitĩra matũũra mairigĩre na thingo cia hinya, mĩgũnda mĩnoru, nyũmba ciaiyũire ũtonga, marima menjetwo ma maaĩ, mĩtĩ ya mĩtamaiyũ, mĩtĩ ya matunda ona mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nao andũ acio magĩkĩrĩa makĩhũũna na makĩnora mũno, magĩgĩkenera indo icio ciothe njega wamahete. No rĩrĩ, andũ aku magĩgũũkĩrĩra, magĩkũremera na magĩkararia watho waku, magĩkĩũraga anabii arĩa mamataaraga magarũrũke magũcokerere. Magĩikara magĩkũrumaga kaingĩ kaingĩ, ũgĩtũma mahotwo na maathwo nĩ thũ ciao. Marĩ mathĩna-inĩ macio mao, magĩgũkaĩra ũmateithie, nawe ũkĩmaigua ũrĩ o kũu igũrũ, tondũ wa ũrĩa wĩ tha nyingĩ ũkĩmatũmĩra atongoria, nao makĩmahonokia kuuma moko-inĩ ma thũ ciao. No thutha-inĩ macokwo nĩ thayũ makĩhia rĩngĩ, ũgĩtũma mahotwo nĩ thũ ciao rĩngĩ, na rĩrĩa meririre magĩgũkaĩra ũmahonokie, ũkĩmaigua ũrĩ o kũu gwaku igũrũ. Na mahinda maingĩ ũgaikara ũkĩmahonokagia nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku i nyingĩ, ũgĩkĩmataara maathĩkagĩre ũrutani waku. No rĩrĩ, ona gwĩtĩĩa ona kwaga gwathĩkĩra watho waku ũrĩa ũtũũragia mũndũ muoyo angĩgwathĩkĩra. No rĩrĩ, ona gwĩtĩĩa ona kwaga gwathĩkĩra watho waku ũrĩa ũtũũragia mũndũ muoyo angĩgwathĩkĩra. Magĩkĩrema o kũrema, magĩkĩrega gwathĩka, ũgĩkĩrĩria kũmataara mwaka o mwaka ũkirĩrĩirie, ũkĩmataara na tũnua twa anabii aku, na andũ aku matigana gũthikĩrĩria. Tondũ ũcio ũkĩmarekereria mahotwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Ningĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndũigana kũmanina ona kana kũmatiganĩria, nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku i nyingĩ, wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha. Na rĩu, wee Ngai witũ, wĩna hinya, ningĩ wĩ mũnene na wa kũmakania. Wee ũtũũraga ũmenyereire kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na andũ aku kuuma rĩrĩa twahinyĩrĩirio nĩ athamaki a Syria nginyagia ũmũthĩ. Nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno. Athamaki aitũ, atongoria aitũ, athĩnjĩri Ngai aitũ, anabii aitũ, maithe maitũ, ona andũ aitũ othe nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno. Ririkana Ngai ũrĩa twanahinyĩrĩrĩka, nĩ wĩkĩte wega gũtũherithia. Ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, ona gũtuĩka ithuĩ tũkoretwo twĩhĩtie. Maithe maitũ, athamaki aitũ, atongoria aitũ ona athĩnjĩri Ngai matigana kũrũmĩrĩra watho waku, matigana gũthikĩrĩria maathani maku ona mataaro maku. Nao athamaki aku magĩgĩthamakĩra andũ aku, ũkĩmarathimaga o rĩrĩa matũũraga bũrũri ũcio mwariĩ na mũnoru wamahete. No rĩrĩ, matigana gũtigana na mehia mao nĩguo magũtungatĩre. Na rĩu ũmũthĩ tũrĩ ngombo bũrũri ũrĩa watũheire, o bũrũri ũyũ mũnoru ũrĩa ũtũheaga irio, bũrũri ũyũ
kĩrĩa umaga gĩthiaga na thamaki arĩa ũigĩte kuo matũthamakagĩre nĩ ũndũ nĩ twehirie, nao matwĩkaga o hamwe na mahiũ maitũ o ũndũ ũrĩa mekwenda, na ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno. Andũ gwĩkĩra kĩrĩkanĩro thaĩri. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mekĩkĩte, ithuĩ andũ a Isiraeli nĩ twandĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩrũmu nao atongoria aitũ na Alawii aitũ ona athĩnjĩri Ngai aitũ mekĩre thaĩri ciao. Nehemia 10. Na rĩrĩ, andũ arĩa mekĩrire ũhoro ũcio thaĩri marũmanĩrĩire ta ũũ: Nehemia ũcio barũthi wa Hakalia na Zedekia nĩo marĩ a mbere. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa mekĩrire thaĩri marũmanĩrĩire ũũ: Seraia, Azaria, Jeremia, Pashuri, Amaria, Milikija, Hatushu, Shebania, Maruku, Harimu, Meremothu, Obadia, Danieli, Ginethoni, Baruku, Meshulamu, Abija, Mijamini, Mazia, Biligali na Shemaia. Nao Alawii arĩa mekĩrire thaĩri marũmanĩrĩire ta ũũ: Jeshua mũrũ wa Azania, Binui wa mbarĩ ya Henadadi, Kadimieli, Shebania, Hodia, Kelita, Pelaia, Hanani, Mika, Rehobu, Hashabia, Zakuru, Sherebia, Shabania, Hodia, Bani na Benini. Nao atongoria andũ arĩa mekĩrire thaĩri marũmanĩrĩire ta ũũ: Paroshu, Pahathu, Moabi, Elanu, Zatu, Bani, Buni, Azigadi, Bebai, Adonija, Bigivai, Adini, Ateri, Hezekia, Azuri, Hodia, Hashumu, Bezai, Halifu, Anathothu, Nebai, Magipiashu, Meshulamu, Heziru, Meshebabeli, Zadoku, Jadua, Peratia, Hanani, Anaia, Hoshea, Hanania, Hashubu, Haroheshu, Piriha, Shobeku, Rehumu, Hashabia, Maseia, Ahia, Hanani, Anani, Maruku, Harimu na Abana. Kĩrĩkanĩro. Ithuĩ andũ a Isiraeli, athĩnjĩri Ngai, Alawii, aikaria hekarũ, aini a nyĩmbo, aruti wĩra hekarũ-inĩ na andũ othe arĩa mathĩkĩire watho wa Ngai meamũranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ arĩa matũũraga bũrũri-inĩ, o ithuĩ hamwe na atumia aitũ ona ciana citũ ciothe iria ikinyĩte ũgĩ-inĩ wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, twehĩta mwĩhĩtwo tũrĩ hamwe na atongoria aitũ atĩ tũngĩgathũkia kĩrĩkanĩro gĩkĩ twathondeka nĩ tũkarĩo nĩ mwĩhĩtwo ũyũ. Twehĩta atĩ nĩ tũrĩrũmagĩrĩra watho ũrĩa Ngai aheanire ahũthĩrĩte Musa ndungata yake. Nĩ tũrĩathĩkagĩra ũrĩa wothe Mwathani Ngai witũ arĩtwathaga na tũmenyagĩrĩre mawatho make ona maathani make. Tũtirĩhikanagia na andũ a ndũrĩrĩ arĩa matũũraga bũrũri witũ. Ningĩ tũtirĩũgũraga nguo ciao kana kĩndũ ona kĩrĩkũ mangĩgatwenderia mũthenya wa Thabatũ kana mũthenya ũngĩ o ũrĩkũ mwamũre. Ningĩ tũtirĩrĩmaga mĩgũnda itũ mwaka wa 7 ona tũtirĩrandũraga mathirĩ mwaka ũcio. Ningĩ nĩ tũrĩrutaga o mũndũ 5,000 cia betha nĩ ũndũ wa kũrĩha mahũthĩro ma hekarũ. Indo ici nĩcio tũrĩrutaga cia kũhũthĩra hekarũ-inĩ nĩ ũndũ wa magongona: mĩgate mĩtheru ĩrĩa ĩrutagĩrwo Ngai, igongona rĩa mũtu rĩa mũthenya, nyamũ cia magongona ma njino ma o mũthenya, magongona maamũre ma mĩthenya ya Thabatũ, magongona ma thigũkũ cia karũgamo ka mweri na magongona ma thigũkũ iria ingĩ, ona magongona mangĩ marĩa maamũre, ona magongona ma kũhoroheria mehia ma Isiraeli. Ona nĩ tũrĩrutaga indo ingĩ o ciothe ingĩbatarania nĩ ũndũ wa wĩra wothe wa hekarũ. Ithuĩ athĩnjĩri Ngai, Alawii ona andũ arĩa angĩ nĩ gũikia tũrĩikagia kura mwaka o mwaka nĩguo tũkamenya nĩ mbarĩ ĩrĩkũ ĩrĩrutaga ngũ cia gũcina magongona marĩa marĩrutagĩrwo Mwathani Ngai witũ o ta ũrĩa watho wathanĩte. Ningĩ nĩ tũrĩrehaga gũkũ hekarũ-inĩ magetha ma mbere ma mĩgũnda itũ ma o mwaka, ona matunda ma mbere kwĩrua ma mĩtunda itũ. Nĩ tũrĩrehagĩra athĩnjĩri Ngai marigithathi maitũ ma tũhĩĩ o kũu hekarũ-inĩ na ta ũrĩa watho ugĩte tũkamamũrĩra Ngai. Ningĩ nĩ tũrĩamũragĩra Ngai marigithathi ma tũtegwa, tũtũrũme, tũthenge twa mahiũ maitũ. Nĩ tũrĩtwaragĩra athĩnjĩri Ngai kũu hekarũ-inĩ mũtu ũrĩa mũkande
tũthĩĩte magetha ma mbere ma mbembe ma o mwaka. Ona ningĩ nĩ tũrĩmatwaragĩra indo cia magongona, ndibei, maguta ma mĩtamaiyũ na mĩthemba yothe ya matunda. Nĩ tũrĩtwaragĩra Alawii arĩa monganagia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi wa matũũra maitũ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekwamũkĩra icunjĩ icio cia 10-rĩ, no mũhaka gũkoragwo na mũthĩnjĩri Ngai wa rũciaro rwa Harũni. Nao Alawii matwarage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio magakĩiga thitoo cia hekarũ nĩguo kĩhũthagĩrwo kuo. Na andũ a Isiraeli ona Alawii nĩ marĩtwaraga maruta mao ma ngano, ndibei na maguta ma mĩtamaiyũ makamaiga thitoo kũrĩa kũigagwo indo cia kũhũthĩrwo kũu hekarũ-inĩ. Ningĩ kũu nĩkuo athĩnjĩri Ngai arĩa makoragwo magĩtungata maikaraga, o hamwe na aikari a hekarũ, ona aini a nyĩmbo. Ithuĩ tũtigatiganĩria nyũmba ya Ngai witũ. Nehemia 11, andũ arĩa matũũrire Jerusalemu. Na rĩrĩ, atongoria andũ magĩtũũra Jerusalemu, no andũ acio angĩ magĩikia kura nĩguo mathuure ũmwe o thĩinĩ wa 10 agatũũre na mũciĩ wake Jerusalemu itũũra rĩrĩa rĩamũre. Nao acio angĩ magĩthiĩ gũtũũra matũũra marĩa mangĩ. Nao andũ makĩrathima andũ acio othe merutĩire gũthiĩ gũtũũra Jerusalemu. Na rĩrĩ, matũũra-inĩ marĩa mangĩ nĩkuo andũ a Isiraeli matũũrire, na athĩnjĩri Ngai, na Alawii, na aruti wĩra a hekarũ, ona njiaro cia ndungata cia Solomoni. O mũndũ agagĩtũũra gĩthaka-inĩ gĩake na itũũra-inĩ rĩao kĩũmbe. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa andũ a bata a bũrũri wa Juda arĩa matũũrire Jerusalemu, arĩa marĩ a mũhĩrĩga wa Juda nĩ aya: Athalia mũrũ wa Uzia na mũcũkũrũ wa Zekaria, mũrũ wa Amaria, mũrũ wa Shafatia, mũrũ wa Mahalaleli, nake aarĩ wa njiarwa cia mũrũ wa Juda ũrĩa wetagwo Perezu, na Maseia mũrũ wa Baruku, mũrũ wa Hoze, mũrũ wa Hazaia, mũrũ wa Adaia, mũrũ wa Joiaribu, mũrũ wa Zekaria, marĩ na njiarwa cia mũrũ wa Juda ũrĩa wetagwo Shera. No andũ njamba 468 a njiarwa cia Perezu magĩtũũra Jerusalemu. Arĩa maarĩ mũhĩrĩga wa Benjamini nĩ aya: Salu mũrũ wa Meshulamu, mũrũ wa Joedi, mũrũ wa Pedaia, mũrũ wa Koraia, mũrũ wa Maseia, mũrũ wa Ithieli, mũrũ wa Jeshaia, na Gabai na Sarai a nyũmba ĩmwe na Salu. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ othe a Benjamini, andũ 928 nĩo matũũrire Jerusalemu. Nake Joeli mũrũ wa Zikiri nĩwe warĩ mũtongoria wao. Nake Juda mũrũ wa Hasenua nĩwe warĩ mũnyinyi wa mũnene ũrĩa wathaga itũũra rĩu. Na athĩnjĩri Ngai maarĩ aya: Jedaia mũrũ wa Joaribu na Jakini, na Seraia mũrũ wa Hilikia, mũrũ wa Meshalumu, mũrũ wa Zadoku, mũrũ wa Maraiothu, mũrũ wa Hitubu ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio othe, andũ 822 a mbarĩ ĩno ya Seraia nĩo matungataga hekarũ-inĩ. Hamwe nao nĩ Adaia mũrũ wa Jerohamu, mũrũ wa Pelalia, mũrũ wa Amuzi, mũrũ wa Zekaria, mũrũ wa Pashuri, mũrũ wa Malikija. Na rĩrĩ, andũ 242 o mbarĩ ĩno ya Adaia nĩo maarĩ atongoria mĩciĩ. Hamwe nao nĩ Amashushai mũrũ wa Azareli, mũrũ wa Hazia, mũrũ wa Meshilomothu, mũrũ wa Imeri. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na thigari njamba 128 thĩinĩ wa mbarĩ ya Amashushai. Nake Zabidieli wa kuuma mũciĩ ũmwe warĩ igweta nĩwe warĩ mũtongoria wao. Na Alawii maarĩ aya: Shemaia mũrũ wa Hashubu, mũrũ wa Zirikamu, mũrũ wa Hashabia, mũrũ wa Buni, nake Shabethai na Jozabadu. Alawii a bata nĩo maroraga mawĩra marĩa marutagwo nja ya hekarũ. Ũcio ũngĩ arĩ Matania mũrũ wa Mika, mũrũ wa Zebedi, mũrũ wa Asafu. Ũcio nĩwe wakũyaga nyĩmbo iria ciainagwo hekarũ-inĩ cia gũcokia ngatho. Nake
Bakabukia niwe wamũteithagĩrĩria. Ũcio ũngĩ arĩ Abada mũrũ wa Shamua mũrũ wa Garali mũrũ wa Jeduthini, nao Alawii othe arĩa maatũũrire itũũra-inĩ rĩu rĩamũre maarĩ 284. Aya nao nĩo maikaragia hekarũ. Akubu, Talimoni o hamwe na andũ a nyũmba ciao othe maarĩ 172. Nao andũ acio angĩ a Isiraeli ona athĩnjĩri-Ngai na Alawii arĩa maatigirwo magĩtũũra o mũndũ gĩthaka-inĩ gĩake kĩũmbe matũũra-inĩ macio mangĩ ma Juda. Nao aruti wĩra a hekarũ magĩgĩtũũra handũ hetagwo Ofeli o kũu Jerusalemu. Na Ozia na Gishipa nĩo mamarũmagĩrĩra. Nake Uzu mũrũ wa Bani mũrũ wa Hashabia mũrũ wa Matania mũrũ wa Mika nĩwe warĩ mũnene wa Alawii arĩa matũũraga Jerusalemu. Nake Uzi arĩ wa mbarĩ ya Asafu, mbarĩ ĩrĩa yainithagia nyĩmbo hekarũ-inĩ. Ningĩ kwarĩ na watho wa mũthamaki wa gũtaarĩria ũrĩa mbarĩ irĩtuanagĩra mũinĩro wa nyĩmbo hekarũ-inĩ o mũthenya. Na rĩrĩ, Pethahia mũrũ wa Meshebeli wa mbarĩ ya Zera nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, nĩwe wataaraga mũthamaki wa Perisia maũndũ-inĩ mothe marĩa makoniĩ andũ a Isiraeli. Andũ arĩa maarĩ matũũra-inĩ marĩa mangĩ, na rĩrĩ, andũ aingĩ magĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maariganĩtie na mĩgũnda yao. Arĩa othe maarĩ a mũhĩrĩga wa Juda magĩtũũra Kiriathu-Ariba, Diboni, Jakabizeli, ona magĩtũũra tũtũũra-inĩ tũrĩa twariganĩtie na matũũra macio. Ona ningĩ magĩtũũra Jeshua, Molada, Bethi-Peletu, Hazura-Shuali, Berisheba na tũtũũra-inĩ tũrĩa twamathiũrũrũkĩirie. Ningĩ magĩtũũra Zikilagi, Mekona na tũtũũra-inĩ tũrĩa twarĩthiũrũrũkĩirie, Eni-Rimoni, Zora, Jerimothu, Zonoa, Adulamu ona tũtũũra-inĩ tũrĩa twariganĩtie na matũũra macio. Ningĩ magĩtũũra Lakishi ona mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yakuhanĩrĩirie, na magĩtũũra Azeka na tũtũũra tũrĩa twarithiũrũrũkĩirie. Ũguo nĩguo andũ a Juda maatũũrire kuma Berisheba na mwena wa na kĩanda wa nginya gĩtuamba kĩa Honomu na mwena wa na rũgongo. Nao andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini magĩtũũra Geba, Makishi, Ai na Betheli ona tũtũũra tũrĩa twakuhanĩrĩirie na matũũra macio. Ningĩ magĩtũũra Anathothu, Nobu, Anania, Hazoru, Raba, Gitaimu, Hadidi, Zeboimu, Nebalati, Lodi na Ono ona gĩtuamba-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩtuamba kĩa Mabundi. Nao andũ amwe a Alawii arĩa maatũũraga bũrũri-inĩ wa Juda magĩtũũranĩrwo na andũ a Benjamini nĩguo matũũranagie nao. Nehemia 12. Mũtaratara wa athĩnjĩri-Ngai arĩa Ngai na Alawii. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa athĩnjĩri-Ngai na Alawii arĩa moimire ithamĩrio hamwe na Zurubabeli mũrũ wa Shealitieli na Joshua mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Athĩnjĩri-Ngai nĩ aya: Seraia, Jeremia, Ezra, Amaria, Maluku, Hatushu, Shekania, Rehumu, Meremothu, Ido, Genothoi, Abija, Mijamini, Maadia, Biliga, Shemaia, Joaribu, Jedaia, Salu, Amoku, Ilikia na Jedaia. Acio nĩo maarĩ atongoria a athĩnjĩri-Ngai acio angĩ matukũ-inĩ ma Joshua. Alawii aya nĩo mainithagia nyĩmbo cia gũcokia ngatho: Jeshua, Binui, Kadimieli, Sherebia, Juda na Matania. Nao aya nĩo maamũkagĩria nyĩmbo: Bukabukia, Uno na Alawii acio angĩ ao. Njiarwa cia Joshua, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Na rĩrĩ, Joshua nĩwe warĩ ithe wa Joakimu, nake Joakimu arĩ ithe wa Eliashibu, nake Eliashibu arĩ ithe wa Joiada, nake Joiada arĩ ithe wa Jonathani, nake Jonathani ithe wa Jadua. Anene a mbarĩ cia athĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, aya nĩo maarĩ anene a mbarĩ cia athĩnjĩri-Ngai matukũ-inĩ marĩa Joakimu arĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Mũthĩnjĩri-Ngai Meraria, mbarĩ yarĩ ya Seraia. Mũthĩnjĩri-Ngai Hanania, mbarĩ yarĩ ya Jeremia. Meshalumu, mbarĩ ya Ezira. Jehohanani, mbarĩ ya Maria. Jonathani, mbarĩ ya Maluki. Josefu, mbarĩ ya Shebania. Adina, mbarĩ ya Harimu.
Helikai mbarĩ ya Marayothu, Zekaria mbarĩ ya Ido, Meshalumu mbarĩ ya Genathoni, Zikiri mbarĩ ya Bija Miniamini, Pilitai mbarĩ ya Moadia, Shamua mbarĩ ya Biliga, Jehonathani mbarĩ ya Shemaia, Matenai mbarĩ ya Joaribu, Uzi mbarĩ ya Jeadia, Karai mbarĩ ya Sarai, Eberi mbarĩ ya Amoku, Hashabia mbarĩ ya Hilikia, Nathanieli mbarĩ ya Jedaia. Rekondi ya mĩciĩ ya athĩnjĩri-Ngai na Alawii. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma Eliashibu, Joaida, Jonathani na Jadua arĩa marĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, nĩ kwarĩ rekondi yaigagwo ya anene a mĩciĩ ya Alawii na ya athĩnjĩri-Ngai. Ũhoro ũyũ wa kũigwo kwa rekondi warĩkire hĩndĩ ya wathani wa Dario mũthamaki wa Perisia. Na rĩrĩ, anene a mĩciĩ ya Alawii maandĩkagwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ macio o nginya matukũ ma Jonathani mũrũ wa Eliashibu, ũrĩa mawĩra ma hekarũ magaĩtwo. Na rĩrĩ, Alawii mabangagwo ikundi kũringana na ũrĩa Hashabia, Sherebia, Jeshua, Binui na Kadimieli moigĩte. Ikundi igĩrĩ o ihinda rĩmwe nĩcio ciagocaga Ngai, ikĩamũkanagĩria ona ikĩmũcokagĩria ngatho. Ikundi igĩrĩ o ihinda rĩmwe nĩcio ciagocaga Ngai, ikamũkanagĩria ona ikamũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki Daudi mũndũ wa Ngai. Na rĩrĩ, aya nĩo maikaragia thitoo iria ciariganĩtie na ihingo cia gũtonya hekarũ-inĩ: Matania, Bakabukia, Obadia, Meshalumu, Talimoni na Akubu. Andũ acio marĩ kuo matukũ ma Joakimu mũrũ wa Joshua na mũcũkũrũ wa Jehozadaku, ona matukũ-inĩ ma Nehemia ũrĩa barũthi, ona matukũ-inĩ ma Ezira mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho. Nehemia kwamũra rũthingo rwa itũũra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rwa Jerusalemu rwamũragwo-rĩ, Alawii makĩrehwo kuma kũrĩa guothe matũũraga nĩgetha manyitanĩre gũkũngũĩra kwamũrwo kwa rũthingo, makĩinaga nyĩmbo cia gũcokia ngatho, makĩhũraga thani iria ihũrithanagio ikagamba na inanda ona ngita. Nao Alawii arĩa marĩ aini a nyĩmbo makĩũngana kuma kũrĩa matũũraga hakuhĩ na Jerusalemu, ona kuma matũũra-inĩ ma Netofa, Bethi-Giligali, Geba na Azimavethu. Nao athĩnjĩri-Ngai na Alawii makĩruta igongona rĩa gwĩtheria o ene, gũtheria andũ, gũtheria ihingo ona rũthingo rwa itũũra. Na rĩrĩ, ngĩkĩambatia atongoria Juda rũthingo-inĩ igũrũ, ngĩkĩmabanga ikundi igĩrĩ cia gũthiũrũrũka itũũra igĩcokagĩria Ngai ngatho. Nakĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgĩthiĩ na mwena wa ũrĩo gĩthiĩrĩire rũthingo-inĩ igũrũ, gĩgĩthiĩ kĩrorete kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩa kĩara-inĩ. Nake Hoshaia akiuma aini a nyĩmbo thutha, arũmĩrĩirwo nĩ nuthu ĩmwe ya atongoria Juda. Nao athĩnjĩri-Ngai aya makĩhuhaga tũrumbeta makĩrũmĩrĩra nuthu ĩyo ĩngĩ ya atongoria Juda, marũmanĩrĩire ta ũũ: Azaria, Ezira, Mashalumu, Juda, Benjamini, Shemaia na Jeremia. Nao makĩrũmĩrĩrwo nĩ Zekaria mũrũ wa Jonathani na mũcũkũrũ wa Shemaia mũrũ wa Matania mũrũ wa Mikaya mũrũ wa Zakuru wa mbarĩ ya Asafu. Nake Zekaria arũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ a mbarĩ yake, nao Shemaia, Azareli, Milalai, Galalai, Mai, Nethaneli, Juda na Hanani, na acio othe makuĩte indo cia nyĩmbo ta iria ciainaga na Daudi mũndũ wa Ngai. Nake Ezira ũrĩa warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho nĩwe wathiĩte atongoretie gĩkundi gĩkĩ. Nao makinya kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩa gĩthima, magĩthiĩ mambatĩte na ngathĩ iria cierekeire itũũra rĩa Daudi, makĩhĩtũka nyũmba ya Daudi, magĩkinya kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩa maaĩ na mwena wa irathĩro wa itũũra. Nakĩo gĩkundi gĩa kerĩ kĩarĩa mathiaga magĩcokagia ngatho gĩgĩthiĩ na mwena wa ũmotho, na ndĩ hamwe na nuthu ya andũ tũkĩmoima thutha, tũgĩthiĩ tũkĩhĩtũka Sumuni-inĩ tũgereire rũthingo-inĩ igũrũ, tũgĩkinya harĩa hetagwo rũthingo rwariĩ. Ningĩ twoima hau
tũgĩthiĩ tũkĩhĩtũka kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩa Efraimu, kĩa Jeshana, ona gĩa athamaki, ona mũnara wa Hananeli na wa igana, tũgĩkinya kĩhingo kĩa ng'ondu. Twarĩkirie rũgendo rũu hakuhĩ na kĩhingo gĩa gũtonya hekarũ. Koguo ikundi icio cierĩ ciacokagĩria Ngai ngatho igĩkinya o kĩharo-inĩ kĩa hekarũ. Hamwe na atongoria arĩa ndarĩ nao, gĩkundi-inĩ gĩakwa nĩ harĩ na athĩnjĩri Ngai arĩa mahuhaga tũrumbeta, nao nĩ Eliakimu, Maseia, Miniamini, Mikaya, Eloanai, Zekaria na Hanania. Nao makĩrũmĩrĩrwo nĩ Maseia, Semaia, Eliezeri, Uzi, Johanani, Milikija, Elamu na Ezeri. Ona aini a nyĩmbo makĩanĩrĩra mũno makĩina matongoretio nĩ Jezirahia mũnene wao. Mũthenya ũcio makĩruta magongona maingĩ mũno na magĩkena, nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũmĩte macanjamũke mũno, nao atumia na ciana makĩnyitanĩra ikeno-inĩ icio. Nayo ndũhiũ ĩrĩa yarĩ kũu Jerusalemu ĩkĩiguĩka kũraya mũno. Maruta ma gũteithĩrĩria wĩra wa hekarũ. Mahinda-inĩ macio gũkĩigwo andũ a kũrangagĩra mathito kũrĩa kwaigagwo maruta ma indo cia hekarũ. Indo imwe iria ciaigagwo kũu nĩ maruta ma gĩcunjĩ gĩa 10, mĩhothi ya maciaro ma indo cia mbere na matunda marĩa makoragwo me ma mbere kwĩrua o mwaka. Warĩ wĩra wa andũ acio kũngania indo icio kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yakuhanĩrĩirie na matũũra mwanya mwanya. Maruta macio makoragwo marĩ igai rĩa athĩnjĩri Ngai na rĩa Alawii, o ta ũrĩa watho woigĩte. Andũ othe a Juda nĩ makenagio mũno nĩ ũtungati wa athĩnjĩri Ngai na wa Alawii, tondũ marutaga magongona ma gwĩtheria na magongona marĩa mangĩ Ngai athanĩte. Ona aini a nyĩmbo a hekarũ na arangĩri hekarũ makĩruta mawĩra mao o ta ũrĩa Daudi na mũrũwe Solomoni mathanĩte gwĩkagwo. Nĩ gũkorwo kuma matukũ-inĩ ma Daudi na Asafu ũrĩa warĩ mũini wa nyĩmbo, aini a nyĩmbo matũraga matongoragia nyĩmbo cia kũgoca Ngai na cia kũmũcokeria ngatho. Ningĩ kuma matukũ-inĩ ma Zerubabeli ona matukũ-inĩ ma Nehemia, Isiraeli othe matũire maheaga aini a nyĩmbo ona arangĩri a mĩrango indo cia kũmateithia mabataro-inĩ mao mothe. Ningĩ no maheaga Alawii indo nyamũre, nao Alawii makahe athĩnjĩri Ngai gĩcunjĩ kĩrĩa kĩamagĩrĩire. Nehemia 13. Kwĩyamũrania na andũ a ndũrĩrĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa watho wa Musa wathomagĩrwo andũ na mũgambo mũnene-rĩ, hagĩthomwo handũ hamwe harĩa handĩkĩtwo atĩ Mũamoni kana Mũmoabi ndagĩrĩirwo nĩ kũngana hamwe na andũ a Ngai onarĩ. Watho ũcio wandĩkĩtwo ũguo tondũ Aamoni na Amoabi matigana kũhe Isiraeli irio ona kana maĩ rĩrĩa moimaga Misiri. Handũ ha gwĩka ũguo nĩ kũhe maheire Balamu mbia nĩguo marume. No Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi kĩu gĩgĩtuĩka kĩrathimo. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ acio a Isiraeli maiguire watho ũcio wathomwo, magĩthengia andũ othe a ndũrĩrĩ arĩa marĩ hamwe nao. Nehemia kwagĩria maũndũ. Na rĩrĩ, Eliashibu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wamenyagĩrĩra thitoo cia hekarũ nĩ akoretwo marĩ ndũgũ nene na Tobia kwa ihinda iraya. Nake akĩmwĩtĩkĩria ahũthagĩre kanyũmba kamwe kanene thĩinĩ wa hekarũ. Kanyũmba kau nĩkuo kwagĩrĩirwo kũigagwo maruta ma irio, ũbani, indo cia kũrutagwo wĩra nacio kũu hekarũ-inĩ, maruta marĩa maheagwo athĩnjĩri Ngai, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio, kĩa ndibei, kĩa maguta ma mĩtamaiyũ kĩrĩa kĩaheagwo Alawii, aini a nyĩmbo kũu hekarũ-inĩ ona arangĩri ayo. Maũndũ maya mothe magĩkĩka niĩ ndiarĩ kuo Jerusalemu, nĩ ũndũ mwaka wa 32 wa ũthamaki wa Aritashashita wa Babilonia nĩguo ndacokire harĩ we kũmũhe ũhoro. Na rĩrĩ, matukũ manyinyi mathira, akĩhe rũtha na niĩ ngĩcoka Jerusalemu. Ndakinya kuo ngĩmaka mũno nĩ ũndũ wa gũkora Eliashibu etĩkĩrĩtie Tobia ahũthagĩre kanyũmba kamwe thĩinĩ wa hekarũ. Ngĩkĩigua ũũru mũno na ngĩgĩikia indo cia Tobia na nja. Ngĩcoka ngĩatha andũ marute igongona rĩa gũtheria tũnyũmba na macokie thĩinĩ indo cia hekarũ, irio cia mĩgũnda ona ũbani. Ngĩcoka ngĩmenya atĩ aini a nyĩmbo hekarũ-inĩ ona Alawii nĩ morĩte kuma Jerusalemu, o mũndũ agacoka mũgũnda-inĩ wake, nĩ ũndũ andũ matiamaheaga kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheagwo gĩa gwĩteithia nakĩo. Hĩndĩ ĩyo
ngĩgĩtetia atongoria nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũyania na hekarũ. Ngĩgĩcokanĩrĩria Alawii ona aini a nyĩmbo, ngĩmacokia wĩra-inĩ wao. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a Isiraeli makĩambĩrĩria kũrehe rĩngĩ kũu thitoo-inĩ cia hekarũ gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa irio, kĩa ndibei na kĩa maguta ma mĩtamaiyũ. Ngĩgĩcoka ngĩthuura andũ a kũmenyagĩrĩra thitoo icio, nao nĩ Shelemia mũthĩnjĩri-Ngai, Zadoku mũndũ warĩ mũũgĩ ũhoro-inĩ wa watho, na Pedaia Mũlawii. Nake Hanani mũrũ wa Zakuru na mũcũkũrũ wa Matania nĩwe warĩ mũteithĩrĩria wao. Acio nĩo ndonire marĩ ehokeku a kũgayanagĩria Aisiraeli arĩa angĩ indo. Ndagũthaitha Ngai wakwa, ririkana maũndũ macio mothe, o macio njĩkĩte nĩ ũndũ wa hekarũ yaku, ona ma mũrutĩre wa igongona. Ningĩ mahinda-inĩ macio ngĩona andũ kũu Juda makĩhiha ndibei mũthenya wa Thabatũ. Angĩ nao ngĩmona magĩkuithia ndigiri irio, ndibei, thabibũ, ngũyũ na indo ingĩ magĩcitwaraga Jerusalemu mũthenya oro ũcio. Na niĩ ngĩmakania matikendie kĩndũ mũthenya wa Thabatũ. Ningĩ nĩ gwatũire andũ amwe kũu Jerusalemu a kuuma itũũra rĩa Turo meragĩria andũ a Juda thamaki na indo ingĩ cia bata mũthenya wa Thabatũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩtetia anene a Juda ngĩmeera atĩrĩ, ũndũ ũyũ mũreka wa gũthaahia mũthenya wa Thabatũ nĩ mũũru. Ũndũ ta ũyũ nĩguo watũmire Ngai aherithie maithe manyu rĩrĩa aniinire itũũra rĩrĩ. Ona gwatuĩka nĩ ũguo, no mũrakĩrĩrĩria gũtũma marakara ma Ngai maingĩhĩre Aisiraeli nĩ ũndũ wa gũthaahia mũthenya wa Thabatũ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩathana atĩ ihingo ciothe cia itũũra ihingagwo riũa rĩgĩthũa mũthenya wa Thabatũ ũkĩambĩrĩria, na ikahingũragwo o nginya Thabatũ ĩrĩthira, itikahingũragwo o nginya Thabatũ ĩrĩthira. Ningĩ ngĩiga ndungata imwe ciakwa ihingo-inĩ nĩguo imenyagĩrĩre gũtikanatonyio kĩndũ kũu itũũra-inĩ mũthenya wa Thabatũ. Na ahũri a biacara arĩa mendagia indo cia mĩthemba yothe makĩrara kũu nja ya itũũra rĩa Jerusalemu maita maigana ũna. Hĩndĩ ĩyo ngĩmaarĩria ngĩmeera atĩrĩ, gũtirĩ na bata wa kũraraga na kũu nja ya rũthingo mwetereire atĩ gũkĩe. Mũngĩkageria gwĩka ũndũ ũyũ rĩngĩ, gũtirĩ ũndũ mũtakona. Na kuuma hĩndĩ ĩyo matiacokire gũũka rĩngĩ mũthenya wa Thabatũ. Ngĩcoka ngĩatha Alawii metherie, mokage gũikaria ihingo nĩguo mamenyagĩrĩre Thabatũ ndĩgathaahio. Ndagũthaitha wee Ngai wakwa ũndirikane nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ o naguo, na ũnjaĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Mahinda-inĩ macio ngĩcoka ngĩmenya atĩ Ayahudi aingĩ nĩ mahikĩtie atumia a kuuma Ashidodu, Aamoni na Amoabi. Nacio ciana imwe ciao ciaragia rũthiomi rwa Ashidodu kana rwa ndũrĩrĩ icio ingĩ, na itiahotaga kwaria rũthiomi rwa Kĩyahudi. Na niĩ ngĩmatetia ngĩmeera atĩ marogwatwo nĩ kĩrumi, na ngĩmahũũra ngĩmamunyanagia njuĩrĩ ciao. Ngĩcoka ngĩmehĩtithia na rĩĩtwa rĩa Ngai atĩ o ene na kana ciana ciao matikanahikanie na andũ a ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩcoka ngĩmeera atĩrĩ, Mũthamaki Solomoni ahĩtithirio nĩ atumia a ndũrĩrĩ. Ũcio-rĩ, arĩ mũthamaki warĩ igweta gũkĩra athamaki arĩa angĩ othe, nake Ngai nĩ amwendete, nĩkĩo amũtuire mũthamaki wa Isiraeli. No nĩ agũire mehia-inĩ nĩ ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ. Rĩu-rĩ, mũkwenda tũgerekanie na inyuĩ atĩ tũhĩtĩrie Ngai na ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ? Na rĩrĩ, mwanake ũmwe wa ariũ a Joida mũrũ wa Eliashibu mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene nĩ ahikĩtie mwarĩ wa Sanibalati ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Bethi-Horoni. Nake Jehoahadi ngĩmũingata ehere Jerusalemu biũ. Ndagũthaitha Ngai ũririkane ũrĩa andũ acio mathaahirie wĩra wa ũthĩnjĩri-Ngai, o na kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na athĩnjĩri-Ngai na Alawii. Ngĩgĩtheria andũ acio kuuma harĩ ũndũ o wothe wa ndũrĩrĩ iria ng'eni. Ngĩcoka ngĩbanga mũtaratara wa ũrĩa athĩnjĩri-Ngai na Alawii marĩrutaga mawĩra mao. Ona ningĩ ngĩbanga ũrĩa ngũ cia gũcina magongona irĩrehagwo mahinda marĩa magĩrĩire, o ũrĩa andũ marehage maruta mao ma maciaro ma mbere.
Ndagũthaitha ũririkane maũndũ macio mothe, we Ngai, na ũnjĩke wega.